Asante sana kwa kuja kulitembelea kuona vile tunafanya. Kwa majina naitwa James Mureithi kutoka Kikuyu Fall Side Farm. Mimi ndio manager hapa na tunafanya kazi ya dairy farming. So kwa hii farm tuko na ng'ombe kama 35 na tunafanya kazi ya maziwa. Na kitu muhimu ambayo imetufanya tuendelee mzuri kwa hii farm kwa sababu tunaweka record mingi sana. Kuna milk record, kuna calf records, kuna service record, hata farmers record tunaweka. Inatusaidia sana kwa sababu pia kufuatilia vile tunafanya kazi na vile kazi inaendelea na success ya farm. Imekuwa rahisi kutumia records. Wega muno Mureithi ni ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta mwega wa kũrĩithia ng'ombe. Na ndona wĩra ũrĩa tũgĩthoma nawe wa kũiga records nĩ ũgũteithĩtie na nĩ ũkũrutĩte handũ hanene nĩkĩo wĩra wagĩrĩte ũguo ndona njogu nĩ nyingĩ. Mwĩrori njĩtagwo inaina wa kĩarie ndĩ ofisa wa mifugo kana livestock officer gũkũ Kiambu County na ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa rekondi ĩtemete mũthuri ũyũ ateithĩke na cia mbere nĩ breeding records. Na breeding records ni ũrĩa ciarithanĩtie ng'ombe ici ciake nĩgetha agĩe na ng'ombe njega. Hena ũhoro wa ndegwa ĩrĩa aheirwo ng'ombe yake akaiga kuma straw kuma AI set-inĩ kana straw. Agacoka akarekondi ng'ombe ĩyo yaheo ndume mweri cigana kwoguo nĩ ekũhota kũmenya rĩrĩa akahinga ng'ombe yake na rĩrĩa njaũ yake agaciarwo nĩgetha ahote kũmĩeterera. Na rekondi ĩyo nĩ njega mũno tondũ ũngĩcererwo ũgĩtuĩka nĩ ũracererwo kũhinga ng'ombe nĩ waremwo nĩ kũrera njaũ wega ĩnda ya nyina. Rĩu rĩ njaũ yatuĩka nĩ yakuhĩrĩria gũciarwo na nĩ ũrarora rekondi yaku harĩa wĩrĩtwo nĩ rekondi atĩ nĩho ng'ombe ĩgaciarĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kweheria ng'ombe kuma kũrĩa iria ingĩ ũmĩige handũ wĩika nĩgetha ĩciare ĩtarĩ na mathĩna na handũ comfortable. Rĩu mũrĩmi njaũ yaku yaciarwo nĩ wagĩrĩire ũmĩthime ũmenye ĩna ũritũ ũigana atĩa nĩgetha rekondi ĩyo ĩgũteithie kũmenya ĩkũnyua iria rĩigana atĩa. Na nĩ wega gũthimaga o thutha wa kiumia kĩmwe nĩgetha ũkamenya iria rĩrĩa ũkuongerera. Ndĩtigĩrĩra njaũ yaciarirwo tondũ nĩ ũrekondĩte kũnote kana kũrekond rĩrĩa ũkarenga gacaũ gaku hĩa kana ũkaruta horn birds. Na wega nĩ gũkaruta horn birds harĩa kena wiki igĩrĩ kinya ithatũ kuma gaciarwo. Rekondi ĩyo ĩngĩ wĩna bata mũno kũiga mũrĩmi nĩ rĩrĩa gacaũ kau gegũkinyia mĩeri ĩrĩ. Tondũ kuma hau ndũgũthiĩ na mbere na kuongerera iria ũgũthiĩ rĩu ũkĩnyihagia iria. Kwoguo wĩna record nĩ ũkũmenya rĩrĩa ũkwanjia kũnyihia iria nĩgetha gacaũ kau kanjie gũkũria nda icio ingĩ. Rĩrĩa gacaũ kau gagatiga kũnyua iria nĩyo winning date nĩ wagĩrĩire kũnote record ĩyo ya winning date tondũ ũritũ wa kuma hau nĩguo tũmaga ũmenye njaũ ĩyo ĩgakinya ya kũheo ndume na ihenya kana nĩ gũcererwo. Kwoguo winning date nĩ wega kũnote na he irio igũcenjia tondũ nĩ wagĩtiga nĩ ũgũtiga kũhe ng'ombe ĩyo yaku njaũ ĩyo yaku iria.
murimi ici nicio citagwo young stock kuma harea winners ciatiga kuyua iria nginya harea cikahairwo cigiendagira mbegå ciĩtagwo boring heifers na record iyo ĩna bata muno tondu nayo ona mĩrĩithĩrie nĩ ĩgũkorwo ĩ tofauti tondu nĩguo kweheria calf pellets iria ĩragwo nĩ tũcaũ wanjie gũcihe young stock pencils koguo ũtarĩ na record ndũngĩhota kũmenya wega nĩrĩ ũgũcenjia irio ciaku na mainly njigo ici ciakorwo ikĩrĩa mahuti matarĩ na maĩ maingĩ mahuti matarĩ na matarĩ sakare matarĩ na maĩ maingĩ na njigo ici nĩ ciagĩrĩirwo ikĩheo nĩ ciagĩrĩirwo cigĩrĩte programu ya ogoo nĩ njoka o ta ng'ombe iria ingĩ koguo o mĩeri ĩtatũ yathira ikaheo ndawa cia njoka o mĩeri ĩtatũ yathira ikaheo ndawa cia njoka tondũ nĩ ciingĩra kĩrathi kĩa ng'ombe iria manĩnjwo ta ng'ombe iria ingĩ nene rĩu njaũ ĩrĩa tugire wona mũrĩithi twamĩte young stock rĩ ĩgĩkorwo ũguo ĩ nĩ wagĩrĩire kũmĩthimaga na mũcibi ũrĩa wa gũthima ng'ombe ũritũ na ũkarekondi na ũritũ igana atĩa yarĩ na mweri ũngĩ ningĩ ũgathima nĩ getha ũmenye atĩrĩrĩ harĩ ĩkinyia kiro 250 rĩ nĩ ũkorwo ĩkĩenda mbe 200 rĩ no yende ndume koguo rekondi ĩyo nĩ ĩgũteithie kũmenya rĩrĩa ĩngĩenda ndume na kana nĩ ĩkinyĩtie ũritũ wa kwenda ndume haya na tondũ wĩna rekondi ya kuma rĩrĩa yaciarirwo rĩ nĩ ũrageria kũrora ũritũ wa ng'ombe ĩyo na ũkũrũ wayo mĩeri rĩu ũkamenya harĩa ũkũmĩhera ndume yenda rĩu wamĩhe ndume rĩ ng'ombe ĩyo ndũrĩ irio ũkũmĩhe cia goro no kinya ũgĩe na rekondi ĩrĩa wamĩhe ndume nĩ getha ĩkĩnire mĩeri mũgwanja wĩige record hau nĩho twambagĩrĩria steaming up kũhe ng'ombe ĩyo irio wega nĩ getha njaũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wayo tondũ nĩ ĩrakũra na ihenya rĩ ĩkũre wega ĩciarwo ĩ njaũ ĩna hinya na ng'ombe ĩkorwo ĩna ũritũ mwega ĩgĩciara koguo rekondi ĩyo ĩna bata mũno ya ũritũ wa ng'ombe wona yaciara ndĩkĩrĩ na gĩthana gĩthana gĩathira ũrekondi wanjie gũthima iria rĩrĩa ũrakama ng'ombe ĩyo rũcinĩ na hwainĩ kana mathaa marĩa ũgĩkamaga na no kinya watũkama iria ũgathima na ũkaiga rekondi AM kana ona PM na rekondi ĩyo ĩna bata mũno tondũ nĩ ũkwĩra kana nĩ ũkuongerera irio ng'ombe kana wongerera irio nĩ ĩrongerera iri koguo hena rekondi ya irio iria ũrahe na iria rĩrĩa ũrongerera ongerera tũirio tũnini nĩ getha ũmenye harĩa ũkũrevorera ũtige kuongerera irio na igũrũ ũparĩte rerabu ĩrĩkũ iria no kinya ũthime rĩrĩa rĩrathiĩ gwĩ consumers na clients consumers nĩ njaũ ũkamenya iranyua iria rĩigana atĩa na we ũranyua rĩigana atĩa mũciĩ nĩ getha ũkamenya rĩrĩa ũrendia koguo clients nĩ mũgũri no consumer nĩ maranyua ũrĩa gũkũ mũciĩ njaũ na gũkũ mũciĩ rekondi ĩyo nayo nĩ wagĩrĩirwo kũiga nĩ getha ũkahota kũmenya iria rĩothe rĩigana atĩa na value yarĩo ndũkae kuga atĩ iria value iria no rĩrĩa ũrendia ũkarĩhwo mbia o rĩu ũranyuo nĩ njaũ nĩ rĩrĩa ũranyuo mũciĩ rĩrĩa ona value koguo ũkaiga rekondi ĩrĩkũ rekondi ĩyo ĩna bata mũno tondũ again ng'ombe ĩngĩgĩa na kũrwara rĩrĩa ũikũrũkĩire iria ũkamenya either ng'ombe ĩno nĩ kũrwara ĩ ndwaru kana nĩ mũrukĩ nĩ ndume ĩrenda koguo hingo ciothe rekondi ya iria ĩna bata nĩ getha iria rĩngĩikũrũka nĩ ũkũgĩa na idea wanjie gũcaria kana nĩ ndume kana nĩ kũrwara ningĩ iria rĩrĩa ũigĩte kinya rĩrĩa ng'ombe ĩrĩa ĩgatiga gũkamwo ĩhingwo rĩ nĩwamenya ng'ombe ĩyo yakamwo thikũ cigana koguo nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo ũramenya persistency ũrĩa ng'ombe ĩyo yakamwo kana nĩ matukũ maingĩ tondũ kwĩ ng'ombe ikamagwo mĩeri ĩtano ĩkahiũkia iria ũtekũiga rekondi ndũngĩmenya ng'ombe ĩrĩkũ na rĩu ũngĩmenya ũguo ĩ nĩ ũkũhota kinya kũmenya
uyo acagura ndego nigetha njawere gacio ni ngombe yo ndikana mituki ngoro ina persistence kana ndiraka mu matuku maingi haya iria nditumaga umenye kana irio urahe kana irio uracenjirie ni njega kana ugucokera irio urahe nacio ikondo riga record andu ikemenya kana change ya irio irarira positive impact kana negative.